Nĩ taũni-inĩ ya Murang'a rĩrĩa amemba a gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Water for Life, kĩrĩa amemba akĩo nĩ kuma mabũrũri matiganĩte kĩrekinyirie kambuni-inĩ ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ĩno na matũra marĩa marigicĩirie ya Mwasco. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ citiganĩte kũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na kambuni 10 cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, itanya inene harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa na matirĩ magĩa maĩ matheru nĩ mamakinyĩra. One of the projects that we've done in the past is right here in Kafuta, Murang'a. Currently we have done up to 12 projects in Kenya, and we want to continue doing projects to connect people to water throughout Kenya. That's why we're currently cycling 1,100 kilometers through Kenya. Mahotete gũcycle from Nairobi all the way to Kisumu, Kakamega, Bomet, gũka nginya gũkũ Murang'a, 1100 kilometers, nĩ kũgeria gũcangithia na gwetha mbeca cia kũhota gũ-connect andũ arĩa matarĩ maĩ. It's a noble initiative na no ndĩmacokerie ngatho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mwasco, ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie gũkinyĩria andũ aingĩ maĩ, kuona gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhotete kũheana makĩria ma mirioni 8 kambuni-inĩ citiganĩte cia maĩ bũrũri-inĩ. Partnership ĩno nĩ ĩhotete kũrehe 800 million to this country, ĩkĩ-benefit 10 companies, Murang'a among them, Kisumu, Kericho, Malindi and others, all of them are 10, and Nakuru. Na no njuge partnership ĩno nĩ ĩteithĩtie gũ connect maĩ gũkũ Murang'a, area ĩrĩa twĩtaga Kabuta, kuma harĩa bridge-inĩ ya Mathioya gũthiĩ nginya Sagana Bridge. Thirikari na honge cia andũ kĩũmbe makĩũrio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũtambia wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra matũra mothe nĩmagĩa na maĩ hatarĩ gũitanga. Rĩtana kũrĩ all stakeholders, the national government, the county governments and ithuĩ ta arũgamĩrĩri a makambuni ma maĩ, nĩ kũgeria kũrehe current technology, tugerie to reduce losses ta iria twĩ nacio, to mobilize more resources nĩguo tũhote gũ connect andũ aingĩ maĩ tũrĩa twahota. Gũkinyĩria rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩthiĩte kiromita makĩria ma 1000 kũrĩa mahotete kũngania makĩria ma ciringi mirioni 1. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Welcome to Kenya, hapa Mowasco.